maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Andu matanyihiire 10 gukua kumana na muiyuro riri makiri ma andu mathamitio cikaro-ini ciao. Akenya kugirika muhatikano-ini wa ngari thutha wa barabara imwe kuhingwo kumana na muiyuro. Ruhonge rwa ugaciru kuhitana na ikundi iria irakungia Akenya wara makimerera mawira nja ya bururi. Na mudareta wa PCEA na mwandiki wa kanitha kurutirwo thamaji na igoti. Tariki 24 mweri wa kana mwaka wa 2024 nidakunyita ugeni mwiroreri wa Inoro TV nie titagwo wakarira wanyitu na mutauri witu na njira ya ciiko agetwo Njoki Shege. Na tukiambiriria thirikari ni irugamitie mihango yothe ya weji wa mahiga magoro mahiga ma miako na weji wa mutha guku bururi-ini riri brane na brena kura niguo kugirire ikuo na mitino o yothe ni matuika Mbura nene thiĩte na mbere kura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩracũngĩrĩria mũiyũro wa njũĩ kana mĩiyũro gũtharara mabarabara-inĩ na nĩguo gwĩthema na mĩanangĩko ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ mbura ĩno arĩa menjaga mahiga ma goro ma gwaka na nginya mũthanga nĩ marutaga na mũrũrũ na kũũria mambe marũmie nĩ thirikari. Arĩa mahiga menjagwo thĩ na kwĩna kũrĩa kwenjagwo gold kwenjagwo mahiga maya ma Kwale kwĩna mĩtino makĩria rĩrĩa tĩri waharũrũka ũgathika andũ magatihio makonja na magakua mũno arĩa maingĩra thukuru nĩgetha mathiĩ makinye kĩrĩa maicaga nakuo gũta maĩ ũgakora andũ mekuu makĩethera gĩa kũrĩa magatuĩka no wa gũte muoyo. Mũkana ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry wa wenji wa mahiga magoro Elijah Mwangi. Ndahoya na nĩ watho ruta rĩu ĩno nĩ tondũ nĩ andũ arĩa mathimaga rĩera nĩ gũthiĩ na mbere na tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũte andũ acio mambe mahore mbura yambe ĩnyihanyihĩkie nĩ magũcoke mbura nyihanyihie kaba ũsave muoyo ũkorwo na mũthenya ũngĩ wa gũthũkũma. Na kuona kaunti ya Murang'a nĩ kũmwe barabara ya kuma Mũrathiĩ kĩrĩa-inĩ rĩkĩte gũtuĩka hamwe na njũĩ kuna seneta atwarĩtie thirikari ya kaunti kũhũthĩra kĩgana gĩa gũthaitĩra mĩtino mahinahi gũkũ kĩhinyĩrĩria mũbata wa kwĩmenyerera. National government ikorwo na kĩndũ gĩtagwo special disaster nayo county government ikorwo na emergency fund. Tukiurie na tondũ nĩkĩo kwagĩrĩire na devolution kana thirikari cia matũũra maũndũ marĩa moka ta macio ma njĩra ya kĩrĩa-inĩ gũtuĩka thirikari ya county ĩgateng'era ĩkahũthĩra kĩhĩna kĩayo kĩa hinahi nĩkĩo gĩtagwo emergency na nĩgetha andũ arĩa mekũgera njĩra ĩyo icio na tũrore kĩhonia kĩrĩkũ. Marĩtie itũũra-inĩ rĩa Kagumo wadi-inĩ ya Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo igongona rĩa mathiko ma mũtumia Tigeta Wanjirũ ũrĩa ũkoretwo mũhari kũhunjia thayũ matũũra-inĩ na kanitha. Nĩtũbete na gĩtagwo landslides na kũndũ kũrĩa gwĩtwo na thirikari ya kaunti nĩtũcenjetie ciothe emergency fund iria cigũrĩkĩra kũrĩa kwagĩa na landslide na kũrĩa kwagĩa na matuĩka thĩinĩ wa matũũra. Koguo mbeca icio nĩtũgũcihũthĩra kuoya makinya ma naihenya mũno nĩgetha tũgerie gũthaitĩra matũũra maitũ kũrĩa kwenyũkĩte kũrĩa kũrabatara culverts. Ngĩribotera Inoro TV kuma Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Mihango ya ukui barabara-ini nyingi cia kuingira mucii munene wa Nairobi ona imwe gatagati ka mucii munene wa Nairobi ni theraritio ni mbura ya muiyuro. Honge citiganite cia thirikari irathingata muingi ugie na umenyereri makiria ndukaire uriku wa mai kuona mururumo wa mai ukite na njira nene. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ino. Muingi uria urutagira wira gatagati ka mucii munene wa Nairobi ona icigirira ciaguo ukoretwo na ihinda iritu gukinya mawira-ini mao thutha wa barabara cigana ona cia kuingira mucii wa Nairobi kwarahirwo ni kiguo undu itangigereka. Maya nimo matungire aikari a Juja na ahuthiri a barabara nene ya Thika guka Nairobi aingi magitangika magietherera gwa kugerera mwena umwe wa barabara ukigaruruka na kuhana rui. Ukui witu wa nambere ndunahota guthii na mbere ni gukora mbura ni raurire nene bara ya hingika athii aria tukuaga matirahota kumagara ru aria ingi ne mahota gutira mawira thistirahota guthii yahura mai no kuhorera hora koguo mathina ni maingi muno. Muingi ni utetetie uigiririki wa thirikari hari miakire ya barabara oro hamwe na gutebeba wakini wa mitaro ya gute mai magiko. Thirikari ndireharirie wega tondu ko thirikari ndireharirie wega gutingire na thina utwinaguo neno ni super highway mani mathina tutra expect kuona thini wa super highway. And mine is just to caution the motorists which are using the highway, especially during this time of rainfall, to be a bit cautious with the way they use the road. Thutha mutheri maafitha a traffic macungirirwo kurukia imwe ya mihirigo ya barabara ino kuhotithia ngari gwituranira mwena umwe. Kungi nakuo kwarahirwo ni muiyuro ni Githurai car wash na kahawa sukari hakuhi na engine na kuringana na ruhonge rwa barabara cia matura kura barabara ingi cikwarahirwo ni mai ni hamwe na barabara ya Aerodrome area yoikaine ta Douglas wa Kihuri Road na barabara ya UN Avenue itura-ini ria Runda na oho barabara ya Mwiki guthii Kasarani haria daraca-ini ya Mwiki. Na kuo gatagati ka mucii wa Nairobi barabara ya Moi Avenue ni hingitwo kwa ihinda thutha wa muti kugwa na gukigama barabara-ini iyo. Ona gutuika imwe cia barabara ni irikitie guthondekwo muingi urathingatwo ugie na umenyereri kuona muiyuro ta uyu no ucoke kuona mbura no irathii na mbere na guthandana. Ihinda-ini o riu ruhonge rwa ukui wa migithi ni rurugamitie kwa ihinda thabari ciothe cia migithi kurumirira guthukanga kwa miena imwe ya reri icigo-ini citiganite cia bururi. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Mĩĩrĩ ya andũ 12 nĩ ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Mathare gũkũ mũciĩ wa Nairobi. 10 gatagati kayo ĩrĩ ya andũ arĩa marakuirwo nĩ mũiyũro thutha wa rũĩ rwa Mathare kuna hwaĩ wa ira. Mĩhang'o ya kũhonokia andũ no ĩratwarithio na mbere rĩrĩ andũ 5 marethanwo nao. Arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro marakaĩra thirikari kũmakinyĩria ũteithio na ihenya. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana matũũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ ĩtigĩte hathara ĩtangĩtarĩrĩka kumana na wagi wa meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na mbura ya mũiyũro. Gĩcagi-inĩ kĩa Mathare mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi waya gwĩciria rũrũ nĩ rũĩ ĩndĩ nĩ maĩ ma mũiyũro maracaria njĩra na kũrĩa maramĩoneire nĩ kũrĩa makiri ma andũ makĩte mĩciĩ na rĩu no hathara maratara thutha wa rũĩ rwa Mathare kuna na maĩ kũmakora nyũmba-inĩ cia ũtukũ gatagatĩ. Mĩĩrĩ ya andũ 10 nĩ yonekete rĩrĩ andũ 5 maracaranio nao na angĩ matiũĩ kũrĩa bamĩrĩ ciao iretharĩire. Tawe na mutumia wangu wako guo thaa 11 tumwĩroreire ũguo nyumba ya mamoka agwa nayo. Na hapa hivi kuna nyumba zetu zimeenda mingi sana. Hata mamangu nashindwa ako wapi saa hizi. Yeye anaishi hapa mbele. Madrasa yangu imeenda, nyumba yangu imeenda, hata sina mahali pa kuenda. Saa hii naomba tu serikali iingilie kati tusaidie. Familia yako iko wapi watoto? Familia yangu hata sijui iko wapi ndio natafuta. Ameenda. Ndio natafuta saa hii, sijui hata ameenda wapi. Aikari maratara hathara kuona aingĩ gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia na ciothe iratheririo nĩ maĩ. Mũndũrũme ũyũ akĩremwo nĩ kũrigĩrĩria maithori thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia wake gũkorwo harĩa nyũmba yao ĩrarĩ. Moke mahote kuokoa andũ tondũ andũ maingĩ merũĩ gũthigatia kũhua kĩrĩa andũ aingĩ nĩ merũĩ makomete rũĩ rũĩ rũkuĩte andũ aingĩ biũ. Twahoya thirikari yũke mateithĩrĩrie. Maji imeenda na kila kitu, hata tunashangaa itakuwaje. Matũũra marĩa mũiyũro wagagĩtie aikari kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ hamwe na Mukuru, Mathare, Huruma, Ruaraka, Babadogo, Jiru, Bosnia, Utawala, Chokaa na mangĩ. Aikari rĩu marenda thirikari ĩhiũke kũmakinyĩria ũteithio ũrĩa ũrabatarania
Gavana Johnson Sakaja akiwa mihango ya kunyagia uteithio kuri aria mahutitio ni yambikitwo. Mimi ni msee utengenezea watu hapa maji kuoga nini, choo watu wanakata weight wanasikia fiti, lakini saa hii hakuna venye msana za kata weight. Ukiangalia hiyo area yote hakuna hata toilet, hakuna keja. Pia jaribu kupromote more educative about flood sensitization kwa mtaa. Ndio kila mama kwa hapa hivi in case sensitization ikikam tunaweza kuwa ready ku respond. We are putting together food supplies, mattresses, blankets, dignity kits, hygiene kits and sanitary kits for the women, emergency drugs, water purification tablets, and also education support. Matura maria marigiceirie kaunti ya Nairobi matitigitwo na thutha kuona muiyuro wagagiti aikari a kahua. Kijabi, Limuru, Kino, Ruiru, Juja, Kenyatta Road, Githurai, Joska, Gitengera, Syokimau hamwe na matura mangi. Ruhonge rwa Red Cross ruhonoketie andu 96 kuma Athi River na angi 18 kuma Mathare aria mauma hatikaine ya gukuo ni mai. Gicagi-ini kia Gomongo gicigo-ini kia ubunge kia Roysambu magana ma aikari marokire guthara indo ciao na kuoha thabari ya kuria matoini ko thutha wa mai kuihura micini yao. Aikari maratara hathara ya mahiu mao, indo cia mahuthiro ma o muthenya hamwe na hawe ya nyumba ciao kumomorwo ni mai maingi maria marathie na mbere na kwaraha na gutherera micini yao. Gukiri uguo kiuria kinene kia aikari aya ni kuria thirikari iri na nikitarari na mifango mirumu ya kugitira na kuhonokia a Kenya ona thengia wa ruhonge rwa urathi wa riera kuruta mikana ya mbura ino o gatene. Riri mbura ithiete na mbere na guthandana kundu gutiganite a Kenya no mathiete na mbere na guthinika magieterera thirikari kumakinyiria uteithio kuona ne mahamurithitio miciao ni muiyuro. Ngiribotera Inooro TV kuma Mathare guku ni kaunti ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ni ripoti ya kihamuno ya Mwangi wa Maina. Na thutha wa ndeto kumbuka ati muhunjio mwe we igweta ni atunyite a Kenya mamilioni ma mbeca akimera ni akumateithia mawira manja ya bururi. Maafitha a DCI ni marekereirie uthuthuria wao kambuni-ini yake. A Kenya ni matariirie kigiriko kia ngoro na meciria thutha wa gutunywo na wara ciringi o hakuhi 200,000 o mundu na kiraniro gia gutwarwo wira ruraya. Winnie Kimani wa Mungai ni aratariria. Iroto cia kugacirithia muturire, wendi wa kuruta aciari thina-ini na kwagirithia rucio rwa njiarwa no mamwe ma maundu maria matigite a Kenya magietha njira cia guthie ruraya kuria kaingi kuroneka nyeki nduru imatha-ini ria miaramano. Haha niho kambuni cia gutwara andu na nja irakunuka ugukiire, imwe gitelefoni andu eyendi na turia nime na matanya ma gwitongia oene na guthinikania aria maretho wagiriru. Thutha wa kiriro kia Kenya gukorwo makihenio na gutunyo makiri ma mbeca, maafitha DCI unyitaniri-ini na ruhonge rwa wandikani bururi-ini ni mahofanirie kambuni imwe ikurikanite ta Wallstart Nairobi itongoragio ni muhunjio mwe wi ngumo na gukua macini therefore hamwe na indo ingi ngiteithiriria uthuthuria-ini. Complain ciukite ni ngiri na ngiri ndigihota na gutariria na reke ngwire ni tuyi ati to ino enayo ena igitagwo Unlock Africa, ena igitagwo Voyage Africa, nena ingi cihingũrĩtwo gũkũ taũni. Kambuni icio irerikana ihuthagira andu me ngumo na ayuthi megũkũrana wega nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũgathĩrĩria kambuni ici na hau andu makagwa mũtego-inĩ wa kũheneka mona ũrĩa mĩtũrĩre ya agathĩrĩria cio ĩgacĩrĩte. Agent ici nĩ ikoretwo igĩtũmĩra andũ arĩa twĩtaga influencers na celebs na mapastors kũlua andũ gũka nigetha marehe mbia na gutire kundu maratu. Ta kambuni ino ya Wallstart irerikana ya gucagiriria andu nenda-ini aingi magikora makioya ngombo na thutha wa kuriha gatagati ga ciringi 100,000 nginyagia ciringi 200,000 makaumanwo. Ni ndathie interview ndakorire maritwa macenjanetie maritwa mekirite nginya mekiricenjanetie indo nyingi biu koguo ndathi haria ni urendo ciuria ndoragio ri cigakorwo ni different. Marateta makiuga to mbeca tu maratunywo no ni marathukirio maratathi maguthinja wa bururi undu uria urekira igeca inene iroto-ini ciao. Wakora tuwete maroni na guku ni ubanirwo guti kundu ngithio menyo banitwo Canada
he country utangithie koguo no kienda ati gwetha mbia ingi nigetha uthi kundu kungiri nona igakorwo ni eka ati nona ndui na chance hiyo. Sasa susu kama mimi kulipa mkopo na uko na mashida ingine, si watatusaidia watuitishia hiyo pesa. Na kuona kabuni ino ya Worldstart ndirandikithitio gutwarana na nja huja orite mwingi guikara Seba niguo ndukagwe mutego-ini tucio. Kabuni ingi irahenereria andu ni kumatwarana nja ni irutiirwo mukana ikiru itagarurira maabitha DCI ni kuomerekeire. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Rivotio ya Winnie Kimani Mugai ni tukamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Ase wacho nyathini toko winja tosani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Thutha wa wendia wihotanĩire wa phase 1 and 2 Imara Lands nĩmakureheire Achievers Gardens Naikuru phase 3 ĩrĩ na ici njoro 15 minutes kuma Naikuru town ĩrigainie na Egerton University ndagĩka ithatũ umĩte na ici njoro highway 50 by 100 nĩ 345,000 cash 395,000 installment deposit 60,000 balance ũrĩkie na mĩeri ĩtandatũ gũkũ nĩ kũiriga wega neighbors mekuo maina Vitima on site Saturday the mega open day a car booking omothi 0717444333 Imara Lands shamba kwa wote title deed kwa wote. Thina wa ngothi ina thundo na njuire gutuikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wone indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku wetie order yaku one ugaruruku. Oho ni tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spar Mall Thika Road kana uhure thimu 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ne 0740157504. Fetch Organics thondeka ngothi yaku ithakarire. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari vitimare iria jahe eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuhe ho yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucie. Muturire kugashira kuherera Peters Driving School and Computer College uthomithania wito wa driving ni wa gikiro kia iguru. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School.
Weyandĩkithie ũmũthĩ kũhetũkĩra thimũ yaku *483*4# tũcerere Petans Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Nĩ ũkwenda buroti ũgwa kanyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 2 million nginya milioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Yake nĩ horu ĩngĩkorwo ĩthirĩte mwaki. Thaici abatiĩ gũkorwo acokete kuma cukuru. Abakadi ndakinya mwisho. Ndeithia tu. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩraga raini ciaku. Ndereba nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ ũrageria gwĩka? Nĩkĩ ũratengeria ngari? Nĩ ũkũmũgũithia? Aca baba. Nĩ ndahĩti nĩ kũrũgama. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ndoigire gaka ndikaigathi niguo ngutinangerie mathogora ma buroti gũkũ Top Care niguo we wĩgwatĩre mũgũnda na nĩkĩo gũkũ Juja tutinangĩtie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kuo Joska tugathiĩ thĩ nginyagia 395,000 only. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na tũgagwĩkĩrĩra maĩ nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tucerera Ruiru Town kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nitwacokereria nĩ ngatho moderator wa kanitha wa PCEA Mutahi Thengu na mwandiki wa kanitha ũyũ Ndagĩtarĩ Robert Waihenya nĩ marutĩirwo thamaji ya gũcokia thitango cia kwaga gũtĩa watho wa igoti tarĩki 22 mweri-inĩ wa gatano. Thamaji ĩno yũkĩte thutha wa moderator kwĩrĩkana nĩ atongoririe igongona rĩa kwĩhĩtithia David Nderitu Ndumo ta mũigi kĩgĩna wa kanitha ũyũ, ũndũ ũrĩa wagirĩtio nĩ mũcirithania Asneth Ongeri wa wĩra wa Nyambura. Eno horo makiria. As you can see, the honor of today of having Rĩrĩa David Nderitu wa Ndumo oire kĩrĩkanĩro nĩguo anyue muma wa kũgitĩra kĩgĩna gĩa kanitha wa PCEA kĩgomano-inĩ kĩa 24 kĩa kanjũ ya wathani wa kanitha ũyũ, mũtungatĩri Timothy Njoya atuthũrire gĩcanjama na akiumũrũrũka akiuga Nderitu arĩ na maroro marĩa agĩrĩire kwamba gwĩtheria mbere ya ehokeirwo ũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ. Kumbũkĩte atĩ kĩu kĩarĩ o kĩambĩrĩria kĩa ngeroa iria rĩu cirigicĩirie ũtongoria mwariĩ wa ũmwe wa kanitha iria nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na cira ũrĩa ũkinyĩte igoti-inĩ, Nderitu arerĩkana atĩ oire rũni rwa ciringi milioni 5 kuma sako-inĩ ya sheria na akĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ 15 hamwe nao wakiri Samuel Karanja. We went to court at the tribunal, cooperative tribunal, whereby David Nderitu Ndumo was ordered to pay us the amount of 7.4 million with the cost of the suit. And recently there was also a court order barring the aforesaid David Nderitu Ndumo from assuming the office of the treasurer of the PCA Church. Igoti rĩrĩtwo atĩ Nderitu
acokire akirega kuriha na arĩa othe mamũrũgamĩrĩire makĩambĩrĩria gũtinio share ciao cia mũigana wa rũni rũrĩa ruoetwo. Hau niho mũrũmĩrĩri wa kanitha wa PCEA Benjamin Njoroge Mburu athire igoti-inĩ cira-inĩ namba kĩbũgũ 76 wa mwaka wa 2024 na Njoroge o ta mũtungatĩri Timothy Njoya endaga Ndiritu ambe etherie kumana na cira wa ngombo ĩno mbere ya aiyũkĩtie ũtongoria wa kanitha. Tarĩki 8 mweri wa kana, mũcirithania Asenath Ongeri arutire watho wa kugiria mwandiki munene wa kanitha wa PCEA Ndagĩtarĩ Robert Waihenya na moderator Patrick Thego wa Mutahi marutirwo watho matikagerie kunyuithia muma wa ũtungata Ndiritu, no muthenya ũmwe thutha wa itua rĩrĩ kĩgomano-inĩ kĩa 24 gĩa kanjũ ya wathani wa kanitha, watho wa igoti ũkĩagararwo na Ndiritu akĩhĩtithio ta mũigi kĩgĩna wa kanitha wa PCEA. Riu mwandiki munene wa kanitha ũyũ na moderator nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra thamaji na marendwo mekinyie mbere ya mũcirithania Asenath Ongeri tarĩki 22 mweri tũrorete gũtarĩria itũmi iria cingĩtũma mage gũtacũkĩrio ikinya rĩa watho nĩ kũnyũrũria watho wa igoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Umwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgia andũ aingĩ makĩria arĩa marutaga wĩra kũndũ kwĩ heho ona kana marutaga wĩra mũritũ nĩ gũturwo nĩ marũngo kana arthritis. Kũringana na arĩa mena thĩna ũyũ wĩhagĩrĩra rĩrĩa kwĩna heho ona kana tarĩ kũraira. Na ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria, amwe ao makoretwo makĩgeria kũrigita na ndawa cia kĩmerera hamwe na kũhoya na ndawa. Kũringana na arĩa manaruta wĩra mũritũ kana arĩa marutaga wĩra kũndũ kwĩna heho makĩria arĩa maikangĩtie mĩaka, no makwĩre thĩna wa gũturwo nĩ marũngo nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa macũngĩrĩirie aingĩ gũtũra thibitarĩ, na angĩ magakorwo makĩmeria ndawa cia ruo makiuga nĩ mũrimũ ũrurumũkaga mahinda kwa mahinda. Gũturwo nĩ magũrũ na kũimba joint-inĩ, na ndĩciragia nĩ gwĩciria nĩ ũndũ wa heho. Ndathiĩ thibitarĩ maita maingĩ nĩ njĩragwo ndirĩ na calcium, ukaigua nĩ ũturirwo biũ nginya tũrũngo twa moko gũkũ ũguo gũkũ moko ukaigua nĩ maturire biũ, no ndũrĩ na wĩki tondũ gũtikĩrĩ na mbia. Marauga kwĩna heho kana kwaura nĩguo thĩna ũyũ wĩhagĩrĩra. Asthma na arthritis nĩcio ithumbũraga ciĩrĩ githĩ cia heho ithũire otaki, na no akaigua ndanatũra mũthitũ ndeithagia mũthitũ. Hospitali wakaniambia niko na shida ya arthritis vitu kama hiyo, so nikawa wananipatia. Riboti ya Njenga wa Wambui nĩ tũkũmĩamũkĩra wega wona cihanda wega thaa 3, na ũmũthĩ thaa 3 nĩ tũkuona ndagĩtarĩ ũrĩa tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa arthritis. Angĩ mawĩtaga mũrimũ wa marũngo, angĩ makawĩta mũrimũ wa heho. Twambe tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Wĩ mwega mwĩroreri witũ, rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na na gĩkeno ngoro yakwa nĩ njega ĩgĩkwĩrĩra ng'ũndũ thaĩrĩre kũrĩa mũciĩ mũnene wa gĩcũa-inĩ nĩyo tũreta Ocean View Ridge na Optiven, na gũkũ no ũgĩe mũciĩ ũngĩ waikũrũka gĩcũa-inĩ kũndũ marũngo matagũtura wake mũciĩ waku, na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtubĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ tũgagwĩkĩra rũgiri. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitarĩ, handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited.
na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Goko Trans-Africa College twina technical courses iria ingĩgũcenjeria mũtũrĩre waku wandĩkĩtwo kana wĩyandĩkĩte. Kothi ici nĩ ta hotel and catering, culinary arts, barista and coffee making skills, hairdressing and beauty therapy, fashion design and garment making, electrical and electronics engineering, plumbing, motor vehicle engineering na ingĩ nyingĩ. Goko Trans-Africa College twina workshops cia practicals irĩ na indo ciothe na arutani aitũ mena ũmenyo wa technology ya kĩrĩu nĩguo gũkũharĩrĩria we mũrutwo. Mũciari cagũra Trans-Africa College na kĩranĩro gitũ nĩ atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwana waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ wake. Trans-Africa College, developing people, inspiring future. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na broti na Brickman Properties Limited. Igithia broti yaku ya 50 by 100 Joska Kagundo Road na 375 Juja Farm Athi nĩ 550 ũrĩhe 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ njirige cietereire mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie kũndũ kwĩna neighbors. Broti ici ciĩna maĩ, thitima na barabara njega, kũndũ kwĩna mathukuru, mathibitarĩ na ũgitĩri. Taito ciothe cia o mũndũ kĩũmbe cia broti ciothe ciĩ tayari. Tũcerere Greek Towers Roiro Town 2nd floor room C13 kana ũhũre 0746 888 111. Pata ploti, pata title. Pata title, pata ploti. Urenda kwĩrire na gĩthũngũ no andĩkire diary-inĩ. Rĩu andĩka ũũ. You are fired. Riboti ici ndĩna cio itirĩ na thĩna. Riboti ici ciothe irorirwo ngĩroragĩra na maitho makwa na maumĩrĩra maya matirĩ na thĩna. No ũkorwo thoko-inĩ ũcoke ũnjĩre tũrĩa kĩrathi kĩmwe. Thoko niĩ ti yakwa. No ngĩruta wĩra ta ũyũ kweri. Ũruta wĩra ũrĩkũ no hana wakaba thoko. Agerithia ũrĩmi waku wa mboco na bisafi. Eninaga ria rĩa nyeki na rĩa mathangũ marie mboco-inĩ itegũcicina, cie nini kana nene na gĩthimi o kĩnini tu. Wĩgwatĩre bisafi ya Grovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Nina kaimana ria rĩa mboco na bisafi herbicide kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ twacokereria o rĩngĩ na rĩu tũguthũke iharo-inĩ citũ. Timu cia airĩtu cia mũthako wa volleyball nĩcio KCB, Kenya Pipeline na Kenya Prison nĩ ciumire gũkũ bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ gũthi bũrũri-inĩ wa Misri kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũthako ũyũ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Macindano maya manjĩrĩirie ũmũthĩ na ngwatanĩro magatirihwo tarĩki 5 mweri tũrorete. Kahinda-inĩ kau timu iria irarĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mwena wa arume nĩ cicokereirie gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ya Kenya Prison ĩrarĩkirie ĩ namba 3, KPEA ĩrarĩkia ĩ namba 7, nayo Equity ĩrarĩkia ĩ namba 11. Well known as CBD, we've come to the end. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtiriha mohoro maitũ ma thaa 1. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyĩtũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko agetwo Njoki Shege, na gũgũtigana ciugo ici rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ.
Zitech University twina kothi irabatarania mawira-ini ta ICT, Media, Engineering, Social Sciences na Business. Intake ya main irathie na mbere. Zitech University, invent your future. Ndoigire gaka ndikaiga thi niguo ngutinangerie mathogora ma buroti goko Top Care niguo we wigwatere mugunda na nikio goko Juja tutinangetie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathie thi nginyagia 395,000 only. Migunda ino tukuirigeire wega na tugagwikirira mai na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Rete semberiria ai ria riu ndiraria njanjoro ndani tora nyuma murithu ini Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Nyeri National Polytechnic ni turanirira intake ya April na May 2024 hari aruto aria marikitie form 4 kirathi gia kanana na andu aria mena umenyo wa kuruta wira no matiri na certificate. Turi na kothi cia agriculture, engineering, applied science, hospitality, business studies, building and civil engineering na ingĩ nyingĩ. Tuthomithagia tukihuthira curriculum njeru ya NNP o hamwe na CBET na igeranio iheanagwo ni NNP. Arutwo nĩ meguteithĩrĩrio kũheo mbeca cia HELB kũgerera mũbango mwerũ wa thirikari wa HEF. Kwiyandikithia cerera www.thenyeripoly.ac.ke kana wiyandikithie wabici-inĩ ya registrar. Tuhurire thimu kugerera 0712 578 708. Mortin Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's #1 choice. Petals Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. We are the Omothe in our Facebook page, Petals Technical College, Kana, Otoserere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere, Horathimo 0707 490 390. Hii ni wĩriragĩria gũtũũria